ni gwa Kameme TV mwiroreri wakwa na ngatho nyingi muno cia mwanya ni gukorwo ati TV yaku ikihinguriirwo session ino itu iria tukaga ati uyu niguo muthegi wa ruri nayo tabarira iria gukinyagira thaa ici twetagwo Kwibanga ino ni tabarira iria igucekaga ikarora gwaku na theini bedroom maundu maku ma bedroom tukatigira me sawa sawa tugoka metha-ini tugakwira uria magwo ni guikarania na andu o mundu thiini wa mucii muthuri mutumia ciana andu anyu tugacoka riu tukaingira riko tugaikuonia nigetha maundu maria athuri marakiuga ehe tutirarugirwo wega atumia tugakirora maundu ma riko na riu ri tukoretwo tukirora uhoro wigie mirire miega uhoro wa tuirio tugukorwo twina ki tuirio tugwikirwo ki na tukoretwo tukirora uguo twina marigitari aria megutuonia kiria tukuruga kiria tukuria nigetha tutigekore turaria cabaci na waru na turaiga no turaria tugathomithia uhoro wa mirire miega nigetha miturire itu ikorwo ikiri miega na tuigire ati mundu ni kiria araria na thengiu muno ni tondu aria mukinyandikagira mugakinjira twi hamwe mwena wa 21182 njira ya SMS na aria makiri mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya riu njira ciakwa ciothe ni hinguku njito muthoni wa Kefas na ndina ndagitari Kife Inyathio ndina ndagitari Mary na ndina ndagitari Henry na ni njuni mekutugeithia nigetha tuthi na mbere na gwithomithia kiria tuririaga ni tondu nituronire ati mirimu miingi makiria muno matuko-ini maya ri ni irarehwo ni undu wa mirire itu na haha guoko gwakwa kwa urio ndikire na ndagitari Henry uhoro waku na ndagitari Henry niwe chairman wa kiama kia nutritionist Kenya. Yes. Tugeithia ndagitari tuthie na mbere. Ni ndamugeithia muno muriega. Hindi yo ngirire twari haha ni twaririe na tukiheana assignment andu mathie mathome buku ya kiambiriria 1:29 tumenye uria yugite ndi undu wa kindu gitagwo nutrition. Yes. Ati kiambiriria ibuku ria kiambiriria 1 kamahariga 29 ta tuthomere na njui ni umemorizite ni njega muno ya kwanjia andu yugite atiriri ngairire ombire thiri ni atwirire tuthie turie mimera na kindu gitagwo fruits turie mimera na matunda Yes. Jira kwa ati ni muhunji ungi ati Ngai nake ni endete nyama ani nyama fresh endete kanyama gathinje riu rige fresh na tukirira ndagitari Mary karibu sana ndagitari ni njiragwo ni andu ni makuonaga kuria Kenyatta na riu ndagikurehe haha nigetha mundu ukiri na kiuria kigi uria kuria ri ni egukorwo agikuria ndagitari karibu sana tugeithie tugeithie ndagitari tuthie na mbere muriaga eroriria Kameme TV. Yes. Na thank you muno ndagitari ni ukorwo agitutariria maundu maingi muno makigie mirire na riu ningi ndikire na ndagitari Kife Inyathio ndagitari wagiana kiumia kiana atia gatanga watiga kuhana atia ndatiga wi gatanga nyuma gatanga yes tuma ngurubu gitagwo kirugo na ni kuria iriaga irio nyama na niriaga nyama no ndimakanagia yes na mariaga o Friday haria hoteli eho etagwo Golden Palm no riu ri marite uru muno haria Golden Palm yes marite makaria mitura makaria maguta utamekirire maguta mationaga ta marite wega riu kiugo giakwa kia mbere ni riri kiambiririe mweyo turerwo ni ndagitari ri gutire handu Ngai augire muriage sausage na muriage smoky na munyuage mai mara maheagwo twana maringagirio na guku gikomba barabara-ini Ngai ndaugire oguo yes na Kenya ri ni ndathime muno tondu wathie na rugongo ina iria nginya ria ngamira wathie na kianda ina thamaki iria ci njega muno thiini wa thi ugithie na guku gatagati-ini ya Naivasha niku kwi thamaki iria i murio na i calcium na i omega 3 nyingi muno woka Central ri niku kwi matunda maria best makorodovia na ndimatigaga na thutha kabini ya mayoni wa ndagitari ukagia na nyamu ciitagwo miciri na gugacoka ukagia na makadamia riu mahitia ri tutiramarĩa no gutwara ruraya tucitumite gucituma riu ri tondu ni wameririe uguo muthenya wa Sunday ndagitari na ndireciria ni wakiaririe governor wa kuria Murang'a kuria wira tu
kuria muga no wira tu mwakiruta wira ri mugituigire makondobia macio kuma mekwo nĩ maingĩ mũno na ithuĩ tũgethaga makondobia na iria. Thank you so much. Ndikio kana Kiambu guku nĩ makiaga gĩti gavana witũ rĩ rĩu ndikio kana Kiambu ndie kau kĩna makondobia ndagagĩtio na tũtikwenda agagio wairia ũmĩrĩirie no wĩra riu reke tuke haha nigetha mwiroreri ni aturirie ciuria nyingi muno Henry rinju twari nawe na ndagitari Kibe haha Dr. Mary nake no eguthie na mbere akigua ciuria iria twakiuririo magituria ciuria ange makiuria wati ni njega magituria irio cina GMO ange magituria tumera irio iria cirarehe cancer ange makoria ndimu na nikio twi haha ndagitari nigetha tumathererukirie makiria na ingi muno makijira atirire Henry atiriria wataragiria mithemba ya irio ri wakinyirie wa gatatu na no ndendaga tondu mwiroreri witu haria muci ena itharu na ena kabici na ena tuindo tu practically no ndaramenya kiria kina iron kiria kina calcium kiria kina niwo kumutariria muthenya wa umuthi na no ndakimwira onake kwena kiuria kingi kigie tabarira itu muthenya wa umuthi nyandikira tu ni tondu mandagitari meha nigetha tuteithike ndagitari ngucokia haria hariri ha irio ibangitwo na irathi iriko no watuhuteirio ugitutariria woerere hau tondu ciuria nyingi ri nderirwo ni tutia hinyirie hau. Okay, no nyende gutariria ni undu wa mwiroreri uria utanyitire kana mundu uria utari na ithwe hindi iyo irio ikoiganitio na irathi ithathatu na hari kirathi kia mbere kiria kinene muno nikio kugiragwo kirathi gia kuhe mwiri hinya kana kirathi gia starch nakio kirathi kiu kiganitio maita meri hari iria ikoragwo ire thie iria itari thie ici ikoragwo itari thie ri ni mbembe uguo watua kumiria githeri-ini kana mutu uria atwara githii wathio na nduna hinyio kiu nikio kirathi kia mbere na nikio gitari githie na kiu nikio iko kuri kia bata muno tondu tari ungirora indo iria tukona cio supermarket-ini na matuka-ini ri ni hari kindu gitagwo fortification uguo ni kuga hindi iria mutu uyu kana mbembe no kana mutu wa ngano eno irathio ri ni hari indo iria ikoragwo cikiehera na indo icio ni iteithagiriria mwiri muno thirikari ikarigwo tugwika atia maika kindu gitagwo fortification tugakorwo ni turongerera kindu gitagwo iron iteithagiriria muno thakame tugekira nyamu citagwo vitamin B ikoragwo iri cia bata muno na iteithagiriria no ni irutagwo hindi yo kurathio mutu nyamu icio ungihota na kindu kireko kiri healthy nigetha mundu akona ugima mwega wa mwiri ri ubataire kurora no ari indo ici tari hinyu na angikorwo mutu no nginya uhuthire wa mbembe kana wa ngano ri rora ati niwe wetheithiria nigetha indo iria ciurire ri itikore na nigetha mwiri waku ukorwo na hinya wega ni hari indo ici ikoragwo iri hinyu makiria indo ici ikoragwo iri hinyu makiria ri ni hari indo nyingi muno cieheragwo na niho tuuga fortification ni cokaga na riu handu ha guthie hari indo ici hinyu makiria ri kindu kiria kugiriria mirimu mingi mirimu yeto ya ngoro mirimu yeto ya cukari mirimu yeto ya kuhanyuka thakame ri ni kirathi kiu kia mbere na kirathi kia indo icio itari hinyu tuge atiriri kirathi kiu watu akuhuthira kwa uingi to no nginya uhuthira nikio kinene muno thiini wa thani yaku huthira icio cia gwithiithiria na ici ingima itari thie makiria kirathi kiu gia start ni uko na indo nyingi ni kuri mucere ni kuri waru ni kuri marigo methi icio ciothe ri kirathi kiu hari kirathi gia keri na nikio twitaga kirathi gia gwaka mwiri kana kirathi gia kindu gitagwo protein kirathi gia protein kiganitio maita meri hari iria turutaga na kuri mimera na hari iria turutaga na kuri nyamu kirathi giki gia kuma na kuri mimera ri ni hari mboco ni hari ndengu ni hari kamande ni hari njugu na ni hari njahi na ingi nyingi biu ire hau kirathi kiu gia kumana na kuri mimera ri ni kiri kindu gitagwo protein na nicio citwagwo ciuga cia gwaka mwiri kirathi kiu ririkana no kio guteithagirira nigetha immunity yaku kana uhoti wa mwiri waku wa kuhura na murimu ukorwo ri mwega kirathi kiu nikio guteithagiriria na kirathi kiu no kio iko na kindu gitagwo iron kayo ni gaka gateithagiriria thakame nigetha thakame yaku ikorwo ri nyingi to ni ukoraga mundu ta mutimia ri kuri hindi ria kinyaga karus thakame yake hindi ya kahinda gake ka mweri ya kinya koguo kirathi giki no nginya kirore na kirore wega ati kirathi kiu kia protein muno cia kuma kuri mimera ri ni akirora muno ni hari iria tukirutaga na kuri nyamu na nicio ikoragwo iri ithatu ni hari matumbi ni hari nyama na ni hari iria nyamu icio ri ni teithagiriria muno thiini wa mwiri no uririkane mwiri waku nduhotaga kwioera makiria muno nyama ino ndune to uria ngihota mwiri waku oyaga kindu gia gwitwo protein ya kumana na kuri mimera uguo ni undu ubataire ukorwo ukimenya ungiria kilo 1 ya nyama ndune na urie kilo 1 ya mboco ni guguteithiriria makiria uria ungiteithiriria na nyama
ririkana hindi wenge na tukaria ndaugire atiriri kindu gitagwo nyama nikiragiriria kindu gitagwo calcium na ndireciria nitukwariria handu hake kindu gigwitwo calcium nyama ni kugiriria calcium yoyo nyama eno ri nirio ndagitari kibe akiambiriria uga atiriri Ngai ugire twariragia horo wa nyamu cigwitwo sausage nyamu cigwitwo bacon processed meat ino nyingiri ni raturehera maugwati. Yes. Ririkana hari indo nyingi ciongagirirwo muno riria urahuthira nyamu ci processed na tuli haha hari nyama hindi ino hari process ino ya guthondeka nyamu ino nyama nigetha iguteithiririe thiini wa mwiriri ni hari additives kana chemicals cikiragwo nigetha ihote gukorwo ki increase of life kana ikorwo igiteithiriria nyama ino ithie kahinda karaihu hau ni ugwati na nicio tugire cikiuga nyamu ici ni irehaga cancer thiini wa mwiriri kuko nyama yothe ya kuigwo ya fridge itiganwo nayo ino igithiite kiganda ikongererwo ri uraiga indo ta riu nitugukigweta indo icio nyama kuri nyama cia mikebe iyo ikiritwo ati nyama iyo ni guikara hau mieri 3 mieri 4 ri hari chemical ikiritwo nigetha iteithiririe horo ucio no ririkane undu uria bata muno ni ati nyamu ici ciikiragwo haha hari indo ici ni irehagirira ugwati muno tondu ni tumaga murimu wa cancer ukorwo ugitukora thiini wa miri itu tondu chemical eno ri hari kindu kiria ubatire gukorwo kiria level ya chemical eno no andu aitu thiini wa tukoragwo naguo hari kindu gitagwo mirire ni kindu gitagwo discipline ati nyama ubatire kuria pieces 6 guthii 8 ri urakora mundu aria nyama kilo niguo kanyama nuthu no raria eno ya mikebe eno ina chemicals ici chemicals icio iria nyingi ri ikarehe ugwati koguo tauga atiri kirathi kia protein no hari indo cia kuma memera nicio wekira ire nyingi na mboco itigatukanio na ndengu ure tukanagia muthere-ini okorwo githere giaku ni mbembe na mboco ri ko ni mbembe na mboco na ndugekire indo nyingi nyitira hau ndagitari Henry wakinyia hau wakinyia noho ukuerera please nigetha tuthii na mbere aeroreri itu mathii na mbere na guthererukirwo ndagitari ni twaririe muno horo wa irio iria cirarehe cancer miri-ini itu na andu ni moririe ciuria nyingi muno na tabarire no egie gucokia ciuria icio nigetha tugiteithia andu biu na he mundu wa kuritie ndagitari kibe ni atwire horo wa kuria ndimu kana ni ukugiria cancer ukiogegerera haha turerwo horo wa irio icio cia mikebe nyama icio cia make process nijo ni ukuherera hau ucokie horo wa kuria ndimu kana ni igiragiriria cancer angikorwo he itunda muhetwo ni Ngai ria bata ritagwo ndimu ndimu onoguo andu meciragia ati niri acid nyingi ati ni kuongerera ulcers science iria njikite na ndi gukiona ndio kamwana no kwajaiwa mirongo itandatu guthie na kuu mbere science iyo yothe injiraga itunda riria utagirirwo ni kwaga gwaku riko-ini ni ndimu na ikorobia na ni uhoro wa ma ucio riu uragweta ati ndimu ni igiragiriria cancer ni uhoro wa ma reke ndimwire ari oyaga ndimu agatherukaniria na indo icio riu irendwo thiku ici tiria cia mikebe murakani indo cia mikebe murakani indo processed murakani indo packed ndimu ni ongerereri garlic ni ongerereri ona turmeric tunyamu tu turendio twina tumeri indo icio natural ciari kuo ituraga kuo na mabururi maria maraikarwo muno ni andu mabururi ta Asiatic countries ni kwa andu maturaga muno kundu ta Japan ko ure manyuaga green tea roshini green tea magekira ndimu magekira turmeric magekira kanyamu kara mwitaga rose ndiwe kana guku ni gukiri maritwa macio no nie kuria ndarereirwo ri ni kwari mirie njagwo na thi mitongu ni kwari kirago kienjagwo na thi kihana uguo no ni ciahianite ciathira no indo icio nicio cia bata muno na ndanyita ucio uritie kiuria kia ndimu baru muno na ndimu ni uhoro wa ma ni nyihanyihagia cancer. All right. He kindu kingi ndagitari andu maguo ni kumenya kinyihanyihagia risk ya cancer eni tutikunoga ni gutindirira no kona mboga cia green ici twitaga cruciferous vegetables cruciferous ire citaraneirie kinyamu kiho gitagwo broccoli kiumaga mahwa na kimuhiriga umwe na ona kabici ni kuhiriirie kuhana uguo na manyo mangi mendetwo muno ni athungu maria memethi
ukona aroya ihuti akari tanuka riri thi na ugacoka ugakorerera cauliflower ho riu ungienda muranwo na cancer ni icio tiga riu cancer ona kiundu kingi gitumite andu aingi muno macoke guka gutucaria ri gucaria andu aria makiri serious na mirire ri ni ukona spinach ino ya kawaida yes ona haria twagwetaga horo wa thuri guthie magirirwo ye athuri baria spinach maundu spinach number 1 hey spinach ri thini wa mbogari spinach na broccoli na cauliflower na raini yo ya cruciferous icio ona kabici uguo atumia maugaga ati kabici ni ongagirira maya ngando atumia meguo ucio muno ndaneheire ndoyo kugia mai maingi ona tiguo wega everywhere mai maingi hawe ndagitari acha mai ngai ombite mai 75% of your body ini 75 kandi 90 yes 80% ya mwiri waku ri uhihwo ri rui ni mai koguo ri reke mai maingihe na maingihe kundu wo ona maithori maingihe ona mata maingihe ona mai mana kuri uguo Murang'a maingihe na mai ma mithemba yothe maingihe mai marekuo matherere matherere mwiri wothe na ngikorwo ni mboga cia kabici irehage mai ri ni irio ni uguthi na kumatariria ndagitari nigetha nake ndagitari miri ndikimurehe nigetha atwire urariria horo irio ria ciragiririria cancer na iria cigutuma mwiri ugikare wikirira na megutha makingihe tondu ndagitari au ndukiheraga ndagitari miri ni ugutwira horo wa andu ni maranjirire mena mathina ma mahindi nginya andu anini ukaigua mathina mena mahindi na andu makanjuria irio iria cina calcium na iria cina iron ni ukorwo ugitutariria horo wa calcium thiini wa mwiri batarikanaga atia ni irio iriku icio cina calcium na ni njuitwe koguo andu ingi ni megukorwo magiteithika okay ni wega muno ni ndo akiuria kiu indo iria citongagirira kana iheanaga calcium mwiri ndagitari hene ni agutaririo horo wa iria ni ya gwaka mwiri no iria ni ikoragwo ina calcium indo iria ciumanite na kwi ng'ombe iria ona nyama ni ri calcium no ti nyingi no iria na products cia iria nicio cina calcium iria nyingi iria namba ĩmwe kwi kindu ta butter kwi na kindu ta cheese ghee icio ciothe nicio ciheaga andu kiria kia hinya calcium no turi o hau andu ni magio ni kumenya ati mwiri witu almost 90% ka 90 something % yobetwo na mahindi na calcium tondu ni mahindi na okorwo ni ta murimu ucio ratuika ni ugumagira andu ri makiria ugumagira atumia tondu calcium yao ni reduceago o miaka ore rathie o magikuraga no ithiage kinyihaga tondu o mweri ni marucaga he kindu marucaga every month na thiini wa kiria kiu marucaga ni marucaga calcium koguo hari handu kinyaga miaka kinyaga ona ndagitari no ekire mungo no hau makinya miaka 35 kana 35 magio ni gukorwo makiheo calcium supplement ni undu wa kuongerera ningi hari undu ungi calcium ithiaga na kindu gitagwo phosphorus hamwe cirutaga wira hamwe koguo indo iria ciri na calcium ni ta irĩ na iria njugire iria na iria na products cia iria ciothe ona yogurt iri oha ona mala iri oho na iria fresh na ona nyama ni ri calcium no ndikiri na calcium nyingi ta iria koguo ngugaga horo wa atumia miaka ingi yakinya ni magio ni gukorwo makiheo atumia kuma 35 miaka 35 kwambata na iguru okay na hario kindu kingi gitagwo gwika exercise ni giteithagio na mahindi alafu uhoro-ini wa kiria wa andu ni makorwo magi complain uhoro wa arthritis ona arthritis yo no ni teithagiririo ni gwika exercise o mahinda ciana igikura andu ni manegena ciana ni irathaka muno reke ciana ithake nigetha mahindi mao mahote gukura na maheo irio iria ciagiriire no calcium ino ndingikioneka mwiri-ini utakure irio ingi ciothe okorwo ni irio cia gwaka mwiri cia kuhe mwiri hinya cia kugiriria mirimu icio ciothe no muhaka ikorwo ci hamwe nigetha ihote kuruta wira hamwe na calcium iyo na njoke nyongerere
ndagĩtarĩ ndaigua akiuga ũhoro wa indo icio cia kĩndũire tuciĩtaga irio cia kĩndũire irio icio cia kĩndũire nĩ wega mũno andũ marĩ onacio no irĩ calcium na matunda maingĩ mĩanga he ndũma he ngwacĩ rĩu tũrera andũ ko no mahote gũcokeria indo icio cia kĩndũire mũtu ũtarĩ mũthĩe I mean mbembe itarĩ thĩe ko nĩ gĩtheri kana wathĩa mũtu ũrĩa mũtu ũcio wa njogoo ti wa njogoo wa mbembe cia gĩthĩi okorwo nĩ mũtu wa ngano ũrĩa ngano ĩyo ĩtarĩ processed ũguo tũiga tondũ ciathiĩ process nĩ ciongagĩrĩrwo indo ingĩ cia gũtũma nĩgetha cikaikare mahinda maraya ona mĩaka ĩrĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ ona handũ ta supermarket ũkore mũtu wĩrĩtwo ka expire 2020 koguo nĩgetha ndũka expire hĩndĩ ĩyo nĩ wongagĩrĩrwo kĩndũ na indo icio ciongagĩrĩrwo nĩ icio iratũgũmĩra ithuĩ tũrĩ ari a indo icio koguo ko no kũhoteke andũ macokerie indo cia kĩndũire na njoke nyongerere ũguo ndagĩtarĩ oiga matunda mboga nĩ harĩ ũndũ iteithagĩria mwĩrĩ na kũ-reduce ũguo aroiga ũhoro wa cancer kana ũguo tũraria ũhoro wa cancer tondũ irutaga kũrĩ indo cithiaga mwĩrĩ-inĩ witũ ciĩtaga free radicals na free radicals icio nĩcio icokaga gũ-form cancer cells although twĩragwo nĩ gĩ-science o mũndũ nĩ arĩ cancer cells ithũragwo gũtirigwo nĩ kĩndũ warĩa irio itarĩ njega cells handũ no cituĩke triggered na cianjie kũ-form no warĩa irio iria ciagĩrĩire okorwo nĩ mboga icio nĩcio irutaga free radicals icio ũgacieheria mwĩrĩ-inĩ ũguo nĩ ndamekĩrĩra mũkonde atĩ rĩa irio cia kĩndũire matunda mboga thank you ndagĩtarĩ ngwĩciria andũ nĩ makĩigua ngwĩciria nginya Sunday nĩ mwaririe ũhoro wa mboga andũ ngwĩciria mboga nĩ gũbatara gũkĩongererwo na andũ magĩciria na magĩcihande ndagĩtarĩ ndĩrona ta hena kaũndũ ũrenda kuga no nĩ ngũgwĩtĩkĩria uge ũcoke kĩũria kĩũrĩtio mũno kĩgiĩ atumia hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ magĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio irĩkũ na tondũ irio nĩ njũĩ nĩ yaku ya mũtumia hĩndĩ areharĩria gũkorwo agĩkua na hĩndĩ akuĩte na hĩndĩ ĩrĩa agĩa tũtanakinya hau reke tũthiĩ na mbere haha harĩ Henry ũtũtarĩrie harĩa ũtũtigĩire ha mĩthemba kana classes cia irio ũkinyĩte harĩ proteins na watũtarĩria ikaitwo na mĩthemba igana. Thank you. Ũririkane atĩrĩrĩ ũguo nĩ twarĩrĩria ũhoro wa indo icio ciothe na twaria ũhoro wa irathi icio cia mbere na woria kĩũria gĩa calcium twauga ũhoro wa indo icio cia kumana kũrĩ nyamũ ũngĩtukania na kumana kũrĩ mĩmera rĩ calcium ndĩrĩ gũteithia tuke kĩrathi gĩa gatatũ rĩ nĩ kĩrathi kĩa maguta nĩ mĩthemba ĩrĩ harĩ marĩa maitĩkaga na marĩa makoragwo marĩ momũ marĩa makoragwo marĩ mega rĩ nĩ marĩa makoragwo magũitĩka ma salad nĩ makoragwo marĩ mega tondũ nĩ moyagwo nĩ mwĩrĩ wega gũkĩra maya mangĩ na matirĩ kĩndũ gĩtagwo cholesterol. Cholesterol nĩ maguta marĩa matarĩ mega mathiaga mĩcibi-inĩ ya thakame makahinga magatũma thakame ĩkorwo ĩkĩgĩa na pressure tondũ rĩrĩa mũcibi wa thakame ũkĩnyihire rĩ na thakame nĩ thiagĩra mũcibi ũcio rĩrĩa arĩ mũnene rĩ no nginya pressure ingĩre na mũrimũ wa pressure ũkaingĩra na hau hokaga na kĩndũ gĩtagwo nginya obesity rĩu mau mothe rĩ nĩ ma risk mokaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo maguta no ririkane wega atĩ nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo vitamins na ndĩrathiĩ harĩ cio o rĩu na nĩ kũrĩ imwe atĩ no nginya ikorwo kũhũthĩrwo na maguta nĩgetha igũteithie thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo vitamin A nĩ harĩ vitamin D nĩ harĩ vitamin E na vitamin K. Vitamin A rĩ ĩrĩ indo gũkũgwetera o rĩu ica ikuhĩ vitamin D rĩ harĩ kĩũria woria rĩgĩtarĩ na nĩacokia wega mũno gĩa kĩndũ gĩtagwo calcium ũririkane calcium nĩgetha ĩgũteithie mwĩrĩ-inĩ waku rĩ no nginya ĩkorwo ĩkĩhũthĩka na vitamin D ũngĩhũthĩra calcium ta rĩu kũrĩ andũ wonaga mathiĩ thibitarĩ mwana nĩ aragiĩka mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo calcium ũgakora calcium nĩ njega no mahĩndĩ bado mena thĩna tũgathiĩ kũrora kĩndũ gĩtagwo vitamin D tondũ vitamin D ĩno rĩ ũkũmĩruta harĩ indo ta ici holdera hau nyitĩra alright gwĩrwo tũkĩnyue tũmaĩ no ndĩrona ndagĩtarĩ we Henry ndakĩnyote athiĩ na mbere hanini nĩ werekeri wakwa nĩ egũtwatha. Thank you. Kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo vitamin D rĩ nĩ gĩteithagĩrĩria mũno na rĩgĩtarĩ Mĩrĩ auga atĩrĩrĩ calcium na phosphorus nĩ iteithagĩrĩria mwĩrĩ mũno na ici igĩrĩ nĩgetha cioywo nĩ mwĩrĩ rĩ no nginya hakorwo na kĩndũ gĩtagwo vitamin D nĩgetha vitamin D ĩno ĩgateithĩrĩria absorption ĩyo hĩndĩ ĩyo ngĩtarĩria ndaugire atĩrĩrĩ
mwana okira kana we wakinya miaka 35 to ndagitari ni atwira atiriri wakinya 35 years ni hari bata wa gwika kindu gitagwo supplementation thina niki ni tondu mwiri hindi wakinya 35 years ri ndukoragwo na hinya wa kuoya calcium kuma kuri irio iria turaria na ndariu hari mutimia ugite mwana omwe na mutimia ugite ciana igiri ri tungirora calcium yao ri ikoragwo ri different kuringana riri hindi iria mutimia wari muritu ni arire irio cia na calcium andu aria mathomete muno mageka research maugaga atiriri mutimia angikorire ari muritu ni arite irio cia na calcium hindi ya pregnancy ya mbere ya nda yake ya mbere na yake riri calcium yake ni koragwo iri njega na iri nyingi thiini wa mwiri gukira mutimia uri wa mwana omwe na nikio akoragwo bata wa kurora atiriri hindi iyo ri calcium wa miri atia na hindi no na ndireciria ni turi ariririo horo wa mutimia muritu akuri atia nigetha tumenye atiriri calcium ino ikumuteithia atia tondu waka kumioya hindi no ari muritu ri ona hindi yo gakinya 35 years nya akorwo na thina mwingi kirathi kiu ri kia icio tukarikia no tuuga atiri hari vitamins ici inya vitamin A vitamin D vitamin E na vitamin K vitamin A ri ukumiruta hari kirathi kiu kingi turoka kiacio gia kindu twitaga nyeni hari mithemba mingi rigitari kiveni atutaririo horo wa nyamu citagwo cruciferous nyamu icio ri mboga icio ri mboga ni mithemba mingi hari mboga iria ikoragwo iri cia green na mboga iria marangi maingi mboga iria marangi maingi ri ni iteithagiriria muno na kindu gitagwo vitamin A ni rangi wa orange rangi wa purple na rangi mutune indo icio cina marangi mau ri twaritie na tukauga higinya hindi wengi no nginya hakorwo na maguta nigetha vitamin A guteithie karati ungiyo mikari uguo ri ndingiguteithia na vitamin A ni nguririkana ugitwira no nginya ukorwo ugikaranga karati yo nigetha guteithia na vitamin A hindi iyo uramikaranga ri vitamin A ni kuoyo rira mikari uguo ri guteithia na vitamin B na hindi iyo wa mikaranga ri uguteithika na vitamin B cio ciothe vitamin B ni nyingi muno ikinyitio 12 kuma 1 nginya wa kuyo 12 na riu icio ire ciothe ni njega muno thiini wa mwiri vitamin B cio tudiona tuguciaririria ni nyingi muno ri vitamin B cio ri no nginya ni iria cikoragwo ciumana kuri mai na no nginya ukorwo ukihe mwiri waku o muthenya nigetha mwiri waku ukorwo ugiteithika no ngiaga ni hari kindu gitagwo deficiency na ngitariria ngiuga atiriri deficiency kana wagi wa nyamu citagwo vitamins ka minerals thiini wa mwiri ri ni urehaga maugwati maingi muno na ti mugwati ungihota gukorwo ugithi thibitari wirwo ni ugwati weno winayo tondu indo icio itionekaga ni murimu ukaga murimu wa cukari ugoka ithio tukambia kumanage murimu wa cukari na ringi ti murimu wa cukari umana ku ni deficiency ya kindu itagwo zinc kana gitagwo selenium nyamu icio ciaga riu ithio tukambia kumanage na indo icio ni hinya muno kuona na nikio igwa rigitari aikwira mboga ici turaririo horo wacio ri nduoneka ni uguciria ire nyingi na ikorwo mugunda gwaku cikuritio uguo ri nduthie thoko ugure kuma kundu kungi tondu indo icio ciothe turaririria ri cikoragwo tiri-ini na ngikorwo tiri wa gwaku mugunda nduri na andu aingi matikaga soil analysis wa mugunda kumenya niki kiri kuo na kiki tari kuo ri mwiri waku ta ugiteithika niguo tuge nyeni icio cia marangi mau ri cire nyeni icio nacio ukiruga no gikaranga ri ni hari uria ungicithondeka nigetha iguteithie ungioya nyeni uthio tware riko gwaku no ambie kuria uguo ri nyeni icio itiguguteithia uria ibataire twambiririe kuma guthambia nyeni twambiririe kuma kuria urutire nyamu ici kumugunda waku wina nutrients iria ciothe ciendekanaga ringi wina cio ni sawa tucitware riko nyamu icio nyeni ubataire guthambia mbere ya gukera kwi mundu ukeraga yagacoka ageka ati agasikamura green yothe ri ikorera nutrients yothe ugatigo haria kwanza kindu gitagwo vitamin C iteithagiriria muno na kindu gitagwo iron nyamu ino nigetha hindi iyo guteithia thiini wa mwiri waku ri ni wega kuririkana nyeni ici ndugakere tunyamu tuceke uria nyonaga ati andu magikera biu tunyamu tuceke na nie niguo thuire gukera manene mau manene ni momena bata na no nginya ndigwire rigitari mire ugatiriri tucoke o haria baranginyo tukarenga kugutha mboga tucoke o haria njuguma njega ri yumago ikuriro koguo no nginya turore haria uria wacikera toguo wambe uthambie mbere ya gukera ucoke urenge tunyamu turia tuceke tutari tuceke ngutho mboga yo ya nyeni icio ciaku ri ndugatukanie watukania kindu kiu gijiguire ugita calcium na iron gitire guteithia ndukoe mboga cia white utiganie na cia green utukanie ati kabici na spinach asha ona spinach na matharu ndugutukania
oko urenda kuria spinach muthenya ucio uri spinach wenda kuria managu ukuria managu wenda kuria marutu uriria marutu nyitira hau ndagitari nigetha ndeto twacoka hari we uthie na mbere na tukuka hari we ndagitari andu ni marite mahiga muno na ndie kana kiu kiretwo iron kana calcium iria Dr. Mirire ukigweta uhoro wayo atumia gukuritio uhoro wa atumia matanakoma tondu mutumia wina nda gatoroneka munyitaga tene riu matanakoma ri umere maguo ni kuri atia na kana kiuria ndatumirwo kia mutumia uriaga uria tiri thani ngima nyandikire kinjira ati aria tiri thani ngima no ngia kinjira ni mahiga kuria mahiga na mwendia wa mo macio mahiga akinjuria atiriri ni makona thina kana we no athie na bena kuma supply niki mutumia by the way akoragwo agicaria turutie na haria muico haria aragira nda acha haria araciarira mwana uyu no akiro cigana 4 njogu ni akiro 3 cio ni kiro cigana 7 thakame ni kiro 2 cia kinya kiro 9 mai mara mutumia itagana ni very rich mai macio riu nimo marariagwo ni mwana ni kiro 4 cikinyire 12 na cita cio na muthenya uyu umwe aitwarwo ni ndagitari atiriri mwana uria wa kiro 4 ri 90% ni mahindi kai mahindi ari matugire ti mahiga macio riu arakiari horo wamo calcium yo tutindiriire koguo ri turutie na kuria mutumia araciarira tuone rotuba kana unoru wa mwiri wake uria araita na muthenya ucio umwe na ohete nda o mieri 9 tu no ni ate kiro 12 muthenya wa guciara tigo oguo agithi kunina ningi mieri 10 mwana uria ciarirwo kiro 4 ri onga nyondo na niyo muratinda mugitwira ati ningi exclusive breastfeeding katika heo kindu kingitika kuonga nyondo mieri 3 gakinya kiro 8 koguo ni kaumire kiro mutumia uria ni ogwo ningi calcium ingi kiro cigana ndora ciara 4 kiro 4 kana kauma ga kiro 4 na ni komiriria rwototia na nikagia hinya riu handu gwendaga nie go stress riria nguhiahiaga gwenda kuongerera riri ciana citu cia tradition yake Africa ri ciareragwo na marigo me calcium nyingi muno ukona kiana tikana irio cia cokire igiuka uguo cia githungu uguo turareherwo hindi ya wiyathi ni athungu nigetha tukurie iganda ciao ri kiareragwo na ndanuko cia mitahato ungienda calcium carania na nikio marigo ri na mekondobia na nditigaga kumigweta ri na matunda maria me marangire ndimũ ri maembe ri marigo meru ri indo icio nicio ci hinya muingi muno wa mwiri na icio nicio haria riu twambiriirio ni ndagitari Ngai atigire auga muriage maboga maya na matunda maya no ndaugire muriage nyama ucio urakwirire ati Ngai ni augire muriage nyama in fact ona nyama ri thiini wa ungai ri riari igongona ria njino na kiria ria signifyaga ni ndogo ewe thie na iguru aigue kihera kiu na mutumere na mubeo no muthi ni ekaga uguo ni akagio bani ageka ndogo nigetha ndogo iyo ikue mathaithana maitu itware kwi Ngai koguo ri rekei turie traditional foods icio turirwo ni ndagitari Miri na tuge calcium ni very important ndambiriria na mbere wanjitikiria njoke na thutha kana mwerekeria njoke hanini mutumia we na nda mutumia no nginya haririe kura tukiugire ni egute kiro hakuhi 2 cia thakame mutumia no nginya haririe calcium tiga mutumia ona ng'ombe irakirwo ng'ombe ukaigwa rindu iratinda ikiinirira ati ng'ombe dry ri ne heo kina ukaigwa advertisement mureka kuga mutumia dry hindi no akirie guciara mieri iri atanaciara ri ni ongerere calcium ne kuongerera na kuria de kuongerera na guthecwo macindano na ndekuongerera na kuheo manyamu acio tuheanage na nie ndi ndagitari wa ndawa no ndirauga atiriri calcium iyo ikiri kuo na ne tukumanogia na kumacokerithia no reke tucokerithie nigetha manyite biu ona mbegu na
ici riu ciroima marenge-ini mbegu iria irauma nyamu ici irokire njeru mureta meroni mbegu iria iroima indo ta seeds kou nikuo tugukora calcium nikuo tugukora zinc nikuo tugukora phosphorus nikuo tugukora indo icio ciri irio-ini iria cia kimerera iria turiaga cia kimerera mwana areragwo na kingi riu ndi mwana-ini winda wa kuma mieri 7 guthie mieri 9 areragwo na ucuru wina ugimbi areragwo na ucuru wina muhia areragwo na ucuru macio ri ona gigikuyu-ini gitu ri makioyo nimo mategagwo na nimo maheagwo kirui ni undu wa guita thakame na nimo maheagwo mutumia arikia guciara agategerwo ucuru akanyua he kindu kingi twendaga kuga maita meri matatu gitari very common guku gwitu thamaki na kiu gi common ruthiomi-ini rwa nduriri ici ingi muno na guku gwitu na kuratuikire atiriri central ati nikuo kwina thamaki iria cia goro na njega muno irakurio menyerai kuria thamaki ni undu wa calcium again tondu thamaki calcium nyingi muno na calcium njega omega 3 njega muno maguta mega muno na mbeyo engiri ni nyendaga kuria andu atiriri mwakuria ngario ri inyamu icio mukuragia na gukuri pears ri muriaga cigana atia na calcium pears na mbera ikoragwo iyuirie calcium iria turenda haria mutumia aciarire aita kilo 12 na muthenya umwe reke tuhe mutumia uyu riri nukona nyamu ici ikaragio ta njugu karanga imundu ingi ciana guku guo ndikugwetani na kuri cikaraga igitanukaga nyamu iyo itagwo njugu karanga na indo icio cie hinya nginya haria ugire na almond na ingi ciumaga na Mombatha cietagwo cashew nut nyamu icio ri wona maguta maria marerwo ri maguta maria matari na cholesterol ri cioirie nde ati no nginya usnackage hindi ya gwika snacking kana kuria ria tunyamu muthenya ri tiga guthii kuriaga nyamu therukie na maguta na ndirĩ na ũru nacio no ni na ndore ni njuru muno tiga gusnaki na ndore tiga gusnaki na riri na ni gukania andu na ndamuthaitha muno munjigue indo ici therukagio na ruguta ruingiri ndenda kuga thambutha no ndikugweta thambutha ri na kidathi maguta-ini riu ri nyamu icio ri ni iri problem nyingi mbere ni kwamba kuyuria ta riu ira ri kuranyitirwo mbogo na wambui mucore kilo 2,000 tia githaka na tucau turia tuothe tukoragwo na kuria ithenjero-ini tutiwe tuthiaga ku tuothe ni tuo thambutha tuothe na ndiragiria andu na ndirenda andu no indo icio ikoragwo itherukitio ri ko tangiamba utigane nacio we mutumia wina ndai urie mbegu cia marenge wone riu mavitamini macio marero ni marigitari ma nutrition ni ndio wa nutrition no ndikaga riu ni maheage kuma supplement na korono makoro marite twage kumahe supplement ri marie riu ri central ri yothe ri iyurie makadamia no ungiuria atumia acio mena nda ni igana maria ikandamia gutire ona ungemoria mathiaga ku matioi ciothe iguragwo ruraya na ngandamia imwe kamwe kabegu kauga gatakinyitie gramu 5 ri na kuria kaumaga ciringi 100 mariagwo ni itonga ni umerire mahiga ti mega kuria mahiga na moru tondu wa riri ni mwiri wa mundu kuragwo wi automatic kiria waga ni witagia ni ugithithina muno ri akirikuo kunyota ungiona mutumia uraria mahiga ri no arianirie hi na E. coli arianirie na indo iria itari njega no ungiona mwiri uretia mahiga ri kana ugetia mucere ta mutumia uranjiria karagia mucere mwithiri ungiona mwiri uretia oguo ri ni kuonania ena malabsorption ndarongania calcium ya kuigana ndarongania iron chuma ya kuigana ndari na magnesium ya kuigana
ndari na zinc ya kuigana riu ni mwiri wake urandai ati ndiri no toria mundu angitura muno atari ari akanyama kanjino ahitukire handu iracinwo akaigua mito yo nake wateri tareke tuigue kuma kwe ndagitari Mary ndagitari thank you ni wega ndagitari wenda gukongerera kindu kinini hau ha mahiga mahiga ri mariago tondu mutumia aria mahiga tondu he kindu agite mwiri-ini ena kindu agite na nigetha arie mahiga either hau kabere mbere ohete ndari nyamu yo ndakoretwo enayo enough kiria aracaria kana ni calcium kana niki mostly ikorogo i calcium na iron kindi ya kuongera thakame riu tungiona mutumia akiria mahiga ri wa mbere tutiugaga ni mega tondu no marehe kindu gitago indo itari njega twitaga ta worms iyo ikola iyo ndagitari na riu no na riu ageo ni tugucoka ninge twanjie kumuthondeka ringi koguo the best thing kana undu uria mwega ni athie kwi arigitwo ni ndagitari na heo supplement icio ciagirire oko ni ayo hari atumia makiohanda mohanda ni maheagwo folic acid na nicio magio ni kuheo nigetha matike kugia na ki na kwiririria kuria mahiga macio kana tiri cokia giki ndagitari Mary tukiuma hau tugicoka hahe ndagitari Henry reke tucokerio ni ndagitari Mary giki ask doctor nilifanyiwa CS ya mtoi 2018 November 5 na mtoi akapass now na miss kuget mtoi ninaweza kula chakula gani nikuwe na nguvu ya kubeba mtoi mwingine ni Jane? Okay. Thengi muthikiria mwiroreri wa Kameme TV rikiuria kiu aroiga athinjitwo mwaka uri urathirire niguo kiuria ndaigua kioria ha miscarriages last year mundu ni endagwo ehe kahinda atana kuwa ehe kahinda tondu ringi na ringi ni undu nginya ona acokie hinya na acokio na indo iria cia kiurire nigetha ona hote kugia na ki otoguo ndagitari aratariria mundu miscarriage ri no ta kugia mwana to ni akurusi na andu aingi ni makiuga ati mundu age mwana immediately no ti wega ni wega kwamba gucokia hinya na kwihariria ringi na mbere ya ohete nda athie kwi ndagitari nigetha tondu he indo ingituma ona ndeo yume ona ohande ngi ndekoima uguo athie kwi ndagitari aratwita gynecologist akamuona akamuthima ehe miaka ta iri uguo ehe miaka iri no eharirie kugia nda na njoke njuge ni iri kwa angiria nigetha agie hinya niguo kuragia irio ciothe ni njega no matuko maya ri andu na mbeu njithe ya iritu aya nini itu ri na no wega ri ni marari itagiriire uguo ndagitari oiga kuria irio cirugitwo na maguta kuria junk food icio no icangire tucoke bara nginyo o irio ciari cia kinduire turie mboga turie matunda nyama oko ni tukuria turie pieces ira twiritwo oko ni piece 5-6 tutigakiri hau tutige kuria nyama ina maguta maingi tutige kuria indo processed tutige kunyua indo ciongereirwo ta juice ciongereirwo chemicals kana cukari muingi tondu icio no cio iracangira maundu ta macio no tware irio healthy uria kwagiriire na ona kuona na nutritionist wathi kurigitwo to ndagitari agukuonia uria wagiriirwo nikuo uria wagio ni kwihariria ona nutritionist ni aguguteithia aingi ona ni maumaga nda tondu ringi mena uritu munene biu angi ni ahinju muno they are malnourished koguo no handa mwana ucio ndangikura ario atakinyite gikiro kiria kiagiriirwo ki nutritionally eno uritu muingi muno nake ona ndeo nayo no gukinyanira tondu na maguta mara me mwiri na mwana megucangira ndeo kuma uguo maundu ni maingi ona kionaga ndagitari gynecologist ona nutritionist he bata amone nigetha amwire oko ena kilo ire tagirirwo akinye kilo iria ciagiriirwo gikiro kiria kiagiriirwo nigetha hote kuhanda oko ena kilo nyingi makiria ahote gutina kinyia kilo icio nigetha ona hote kuhanda uria kwagiriire na angikorwo mutumia ucio nekitwo cesarean section kana guthinjwo no wega ahonie kironda uguo ndoiga miaka 2 agicoka guthi kuhanda ingi. Thank you gucia ni arakirorera na ni agiteithika reke tucoke haha hari we ndagitari Henry nigetha uthii na mbe kuma haria urathii na mbe na gututariria mithemba ya irio na classes tuika ni utirihe tu nigetha tucokie ciuria show ya hindi wengi ciuria ni ciuririo nyingi muno muthe ngwendete at least mu tuhote gucokia o nyingi ura kwahoteka. Thank you.
no nyende kwamba kũnyitanĩra na rĩgĩtarĩ haha maugire ũhoro wa mahiga. Ndirikana hĩndĩ ĩyo ngĩtwarĩ haha ndagĩtarĩ Kĩbe nĩaugire harĩ chemicals cianahũthĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ta DDT na nĩagwetire chemical icio gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire igatiga kũhũthĩrwo thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ na mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ nĩ tondũ itiũragagwo itikuaga itũraga tĩri-inĩ kahinda karaihu. Mahiga maya kũrĩa marutagwo rĩ nĩ kwenjwo menjagwo na chemical ĩno ĩrĩ kũingĩra maĩ tondũ nĩ soluble in water ĩthiaga na kũu thĩ na nĩkuo gũcoka ũgakora kwĩna heavy metals na ndagĩtarĩ nĩagwetire ũhoro wa kiugo ũhoro wa cuma ta arsenic, mercury. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mararĩa cuma mahiga maya rĩ mahiga maya nĩ makoragwo na ũgwati wa gũkorwo na chemicals icio na nĩ ikosagia mũrimũ wĩtagwo wa cancer. Koguo nĩ harĩ bata wa kũnyihia kana gũtigana nacio biũ na kũrora maũndũ mau mothe marĩgĩtarĩ matarĩria. Tũkinyĩtie kĩrathi gĩa kana tauga ũhoro wa nyeni tauga ũhoro wa vitamin A. Mwana arĩ mũnini rĩ tũmatwaraga clinic na tukauga he bata mũciari arore atĩ mwana nĩ atwarwo clinic kumo rĩrĩa athĩirwo nĩ rĩgĩtarĩ nginya akinyie mĩaka 5 na tũmahe vitamin nĩgetha immunity yagĩre. Vitamin D tauga nĩ gũteithĩrĩria nĩgetha calcium ĩyo tũkwaragĩria nayo ĩhote gũkorwo ĩkĩoywo. Ũgwati ũrĩa twĩnaguo mũthoni thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ manyũmba ma ngoroba tondũ ciana citũ iria nyingĩ andũ aingĩ maruta wĩra matigagĩra airĩtu a wĩra ciana na itirutagwo riũa-inĩ. Ũgakora nĩ ũramũhe kĩrĩa gĩothe arenda no wathiĩ thibitarĩ ũkĩrwo mahĩndĩ make ti mega mena kĩndũ gĩtagwo rickets tondũ calcium ti njega na ti calcium ũtaramũhe nĩ vitamin D. Okũruta mwana ũkamũhe iria kĩroko wamũhe iria kĩndũ thaa 2 rĩ thaa 3 thutha wa kĩndũ ithaa rĩmwe rĩ ũkamũruta riũa-inĩ nĩgetha harĩa riũa nĩ rĩkũmũhe vitamin D nĩgetha ĩkoywo. Nĩ kaũndũ kanini mũno na gũthondeka ricket ĩyo nĩ ikaraga mũno na ĩgathumbũra aciari na ĩkagirĩrĩria nginya mwĩrĩ wa mwana ũkorwo ũgĩkũra. Ririkana hĩndĩ ĩyo tũgĩthoma twaugire harĩ thikũ ikoragwo ho cia bata mũno na hĩndĩ ĩyo mwana arakũra endaga gũkorwo atarĩ na thĩna ũrĩkũ wothe nĩgetha ahote gũkorwo agĩkũra wega. Kĩrathi kĩu kĩngĩ kĩa bata mũno nĩ kĩa kĩndũ gĩtagwo matunda ma mĩthemba mĩingĩ. Tukiuga atĩrĩrĩ matunda makorwo marĩ mĩthemba 3 kana 4 na nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kĩmũhuko tondũ tũtikĩiganaine andũ kũrĩ andũ menacio na kũrĩ matarĩ. Matunda marĩa makoragwo kuo maimera nĩ matunda me raithi. Itaru kũrarĩ na maembe marathira rĩu rĩu nĩ macungwa na icungwa ũrathiĩ ũgakora marendia nginya ciringi 5 na ciringi 3. Mau nĩ mobataire gũkorwo ũkĩhe mwana waku onawe ũkĩrĩa matunda marĩa marĩ kuo in season marĩa marĩ kuo kĩmera kĩu. Rora atĩ o mũthenya ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ warĩa matunda mĩthemba 3 nĩgetha makũhe indo. Ririkana nĩ tũngire tukiuga atĩrĩrĩ tĩri witũ na nĩ ngugĩte kũrĩ indo takoragwo ta rĩu macungwa mau ũkoraga tũrutaga na gũkũ ikamba-inĩ okorwo kĩndũ gĩtagwo zinc kĩna kũu nĩ kĩingĩ gũkĩra kĩrĩa ũkuona thĩinĩ wa Central kana kĩrĩa ũrĩruta kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua. Hĩndĩ ĩyo arĩa macungwa mau kĩrĩa kĩ icungwa-inĩ nĩkĩo kĩrĩteithia mwĩrĩ. Na harĩ kĩrathi kĩngĩ kĩa mũico na kĩrathi kĩa bata mũno gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo maĩ. Maĩ nĩ ma bata mũno na wona mĩrimũ ĩtũtoririe rĩ nĩ mĩrimũ gwĩtwo ya higo. Mĩrimũ ĩtoretie na ĩgatoria andũ aingĩ mũno na rĩngĩ ũkora nginya solution rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe andũ matiranyua maĩ ma kũigana. Ũgakora thĩinĩ wa mũthenya mũndũ nĩ arauga atĩ maĩ ma cukari kana maĩ mongereirwo kĩndũ nĩ maĩ mabataire gũkorwo marĩ maĩ matarĩ mongerere kĩndũ. Na ndagĩtarĩ Kĩbe auga atĩrĩrĩ maĩ mau tũragũra ma mĩcuba taramenya kũrĩa yumĩte rĩ tutigane namo na nĩ tũkwamba gũikĩria ndagĩtarĩ nĩgetha watiga wera andũ manyue maĩ biũ na watho wa ndagĩtarĩ nĩ mũndũ at least anyue na rĩ ngirathi ta cigana ta 8 mũthenya. Na tũkwamba kũnyitĩra o hanini tu gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩega mũno harĩ we mwĩroreri tondũ nĩ gĩgũteithia ũhoro waku wa kũrĩa na ũhoro wa kwĩrora nĩgetha ndũgakĩgĩe na mũrimũ. Nĩ gwĩbanga tũrebanga na no wega wĩbange ndũgathiĩ kũraihu. Tũgũikĩria o hanini tũcokereria.